Nĩ mũtino ũrĩa ũrokerire aikari a itũra rĩa Mũrũka mwena wa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a thutha wa kware ĩmwe mwena ũyũ kũmomoka na kũgwĩra andũ arĩa mekwenjaga mahiga. Kũringana na arĩa meyoneire gĩcanjama kĩu, Joseph Mwangi wa Kinyanjui mekwenjaga mahiga na mũrunawe ũrĩa ũhotire gwĩthara na ahonoka gĩkuũ ciarera. Atwĩra maima marĩ erĩ, amwĩra we Mwangi tie gũthiĩ hau ĩ, ũka mwena ũyũ ũngĩ. O hau icokangĩrio-inĩ hau ũguo rĩ, tĩri nĩguo ũgũire hamwe na kĩhiga, no ũyũ ũgwĩtwo mũthama eka atĩa? Ora. Kũrũmĩrĩra mũtino ũyũ, kĩrĩndĩ kĩnene kĩa aikari meyumĩria nĩguo kũgeria kũhonokia arĩa mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, OCPD wa gĩcigo gĩa Kandara Paul Wambũgũ nĩatarĩirie ũrĩa mũtino ũyũ ũhanĩkire mathaa-inĩ ma thaa inya cia rũcinĩ kũrĩa mũndũrũme ũcio akuire thutha wa kũgurario ũru nĩ mahiga marĩa macokire kũmũkomera. Na tũcokire twakora nĩ mũndũ ũmwe ũgũthikĩtwo, rĩtwa rĩake etagwo Joseph Mwangi Kinyanjui, mũndũ wa mĩaka 30, na tĩri ũgũire kũringana na mbura ĩrĩa yurĩte, tĩri nĩ mũritũ mũno, na wacoka warora kware icio ũgakora nĩ menjete na kũu rungu, igakorwo nĩ irarehe possibility ya tĩri ũcio kũhagũka na ũkunĩke. Nĩguo andũ mokire makiugaga mbu na gũkũ rũgongo, na matwĩra kwĩ mũndũ ũmwe witũ wagwĩrwo nĩ mahiga, na twaharũrũka hi na hi, na tuoka twageria ũrĩa tũkũhota, gũtiuma na ũteithio ũngĩ tiga ithuĩ anake anini kũnyitana kwambĩrĩria kũruta wĩra ũcio, na tũkĩũruta nĩ twatobora na twahota kũruta Mwangi. Mũmbunge wa Kandara Alice Muthoni wa Wahome ũrĩa gwĩkinyĩtie mwena ũyũ nĩokĩrĩire maabitha rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie akiuga matikoretwo magĩcera kware-inĩ nĩguo gũthũrima kana nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Kana ta mweri mũthiru nĩ ndandĩkĩire andũ a NEMA marũa nĩgetha moke marore kware iria ciĩ Kandara, na kware ĩno director wa NEMA kũrĩa Murang'a, na kware ĩno ya Mũrũka yarĩ ya kware iria imwe physical planner witũ a highlightĩte nĩgetha ciũke cirorwo. Mbeũ njĩthĩ ĩrokaga haha o mũthenya, na wa ciana na atumia mageterera kanyamu, mahiga nĩ mararutwo haha, koguo ona mĩako nĩ ĩrarira na itũra rĩrĩ mũno, bothi he kagoto na mahiga. Tũngĩhota kũnyitana na rũhonge rwa NEMA moke tũgĩe na mũcemanio haha na inyuĩ andũ a Kware, nĩgetha na thirikari nĩ wega ona twĩna honge ici na ta rĩu matirĩ ndigwĩciria nĩ merĩga gũkũ, ona niĩ ndindaigua nĩ mokĩte. Rĩu arĩa menjaga mahiga kware-inĩ ĩno marĩ na guoya yahota kũhingwo na haha nĩho makoragwo makĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.